Ndumiriri ya naihenya nirekereirio nenda-ini ni mutumia wa muini Peter Miracle Baby uwikaine ta Kûrekererio, haria akigwirira nenda-ini ciake ni arekereria ndeto cia naihenya ciĩgiĩ updates njerũ cia urigiti wa Peter Miracle Baby uriria athiĩte na mbere na gukoma thibitari akiamũkĩra urigiti, kuria Karo ahaithũririe ati Peter ni agereire surgery ya mbere iria yacũngĩrĩirie ke kurutwo mara kuona ni matathũkĩte kana rupture ya mara iria yahanĩkire thutha wa infection kuneneha nda-inĩ yake. Mara mamwe akiuga ni matigirwo na nja nigetha mahone, na haria athiĩte na mbere na kurigitwo akiuga nda yake ni rauma mahira maingĩ, noguo ni agukorwo agĩkomakoma thibitari niguo mandagĩtarĩ mathiĩ na mbere na kumũrora na kumũrigita. Na rĩu Karo ni arekia kurekereria ndeto cia Hinahi akiuga Peter rĩu ni arabatara urgent help ya uteithio wa thakame, akiuga ni agerera surgery ĩngĩ ya kerĩ, a successful surgery, na niho arĩkia kuma kana mahinda marĩa uma nimo atuĩka ndarĩ na thakame ya kũigana. Rĩu akarangwo wa mũraya magĩthiĩ nenda-inĩ ciao onao kũhoya ũteithio wa Peter Miracle Baby, harĩa arekereirie ndũmĩrĩri yake. Karangwo akiuga, we are requesting for urgent blood appeal for our brother Peter Miracle Baby. Those willing to donate near Kiambu town, please call Kûrekererio and you will be blessed. Any blood group, akiuga marabatara thakame ya blood group yothe. Dear Lord, please give this young man a second chance to live and to celebrate life. Akirikia na kuheana namba ya Kûrekererio iria andu aria maragĩthi Kiambu kana mundu wothe urerutira guthi Kiambu akwaraniria na Karo nigetha makorwo makinyitanira na kuheana thakame iria urgently is needed for Peter oriri arikia kuma surgery yake ya kerĩ. Tukimuhoera ona kwa naihenya oriri muthenya umwe Kûrekererio ni araumburite na gukumithia gikundi kia andu aria makoretwo magituma ndũmĩrĩri cia macakanya na cia gĩkuũ ciĩgiĩ Peter Miracle Baby, akimakumithia na marotoma ni kuga Peter ni akuĩte kana ni ahurũkĩte, ũndũ ũrĩa Kûrekererio areganĩte naguo, akiuga Peter ni aragerera urigiti wake na arĩ kwaho ni o kahora na ni athiĩte na mbere kũrespond wega na urigiti wake. Orĩrĩ marathiĩ na mbere kũhoya ũteithio wa kĩmbeca nĩ tondũ wa mbirĩ rĩrĩa irathiĩ na mbere kũneneha. Karo akiuga ni magũbatara ũteithio mũnene wa mbeca tondũ matiũĩ rĩrĩa Peter akauma thibitari. Na Kûrekererio ni athiĩte nenda-inĩ ciake akĩhoya ũteithio na kũgera mũndũ ũrĩa kana manager wao ũrĩa ũrakĩaria maũndũ mao atũmĩtwo ni Karo, harĩa augĩte, kindly post Peter anani damu urgently blood group B+. Mtu akitaka kupeana namba ni text akiheana namba yake, akiuga please anyone who can donate blood reach to Karo, na agĩkorwo agĩthiĩ Kiambu thibitari ĩrĩa Peter akomete niguo mũndũ akorwo akidonate thakame yake na ĩtuĩke ũteithio kũrĩ Peter.